Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka thutha wa gĩconoko kĩrĩa kĩrabatithirio Seneta Karen Nyamu rĩrĩa aranyitũkirio akĩhenania na kambuni ũmwe akiuga atĩ nĩ anyitanĩrĩte na kambuni ũcio nĩguo ahe tũirĩtu tũrĩa tũrĩ slums tampons. Rĩu Samido na bamĩrĩ yake nĩ mangĩkorwo magĩka kĩũndũ gĩakorwo gĩgĩconorithia seneta ũyũ mwamũre nginyagia makĩria na itanagĩkuonia ũrĩa Samido Eddie na Bernice Sorani mekĩte na gũtũma Karen agĩconoke nginyagia makĩria. Njĩtĩkĩria ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Nyamũ thutha wa gũconoka na kwanĩkwo akĩhenania atĩ nĩ akũhe tũirĩtu tũrĩa tũrĩ kũrĩa slums tampons akĩnyitanĩire na kambuni ũyũ ũraregire ndeto icio wa Kotex Kenya, rĩu nĩ eteteire na agĩtetera itũmi ciake gũkorwo akĩnyitwo akĩhenania akiuga kambuni ũcio agĩrĩire kũnyitanĩra nake atĩ tondũ we nĩ mheshimiwa wagĩthiaga na mbere na gwĩtetera akenya nĩ meyumĩria in large numbers gũ support Samido through Bernice Sorani who through her foundation akoretwo agĩtũmĩrwo pads nĩguo atatũ acio makorwo makĩhe tũirĩtu tũrĩa tũkĩrĩ kũrĩa slums. Samido hamwe na Eddie makoretwo magĩshare to their fans au mangĩtũma pads ciao to Bernice Saroni through Bernice Sorani Foundation nĩguo mahote gũteithĩrĩria tũirĩtu tũrĩa tũkĩrĩ kũrĩa slums to have a pads. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũ make the pads more expensive kana unaffordable to Kenyan girls and women. Nĩ ndeto iria ikoretwo igĩtũkinyĩra, ndigũcitenderithia makĩria, ndaciaria ta ũrĩa ciakinyĩra metha itũ. Njĩtĩkĩria tu ngũcokerie ngatho mũno, tũcemanie in our next one.